Yes, ngatho cia mwanya mũno mwereri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa Nyihia Hwaĩ. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũtigagĩũka kũrora maũndũ marĩa magĩtinda magĩtamba gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Wa mbere hena ndota ya Moi ĩkorirwo ĩkĩhurũka. Na wa kerĩ hena imwana iria ikoretwo itambĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ta mwaki wa gĩthaka. Ĩrĩa ya imwana cia kuma kũrĩa kaũntĩ ya Bomet ciakorirwo cigĩka gĩko kĩa magigi na gĩko kĩa ũrathoni, gĩko kĩa tũkũhũthĩra rĩtwa pornography, gĩtwa gĩa gũthondeka thinema cia ũrathoni. Na gĩko gĩkĩ magĩkire last year December. No maratuĩka a kũrekereria thinema ĩno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kiumia gĩkĩ. Reke tũingĩre na ũritũ thĩinĩ wa ndeto ĩno, ngorwo ngĩkĩmũrehera mbica ya ũrĩa thinema ĩyo ĩkĩhana. Imwana ici ciagĩtamba gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nakĩ? Kana ciagĩterere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nakĩ? Gĩthikĩrĩrie. Hena video ya hũra thoni ĩkoretwo ĩrekereirio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Video ĩno ĩronania mũirĩtu ũmwe na imwana mũgwanja. Thinema ĩno ĩronania andũ aya mehingĩrĩte handũ kanyũmba gĩtanda-inĩ kĩmwe. Twĩ hamwe nginya hau. Ndĩrenda ngũcorere mbica ya video ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ video ya hũra thoni koguo tũtingĩmĩkĩra gũkũ YouTube. Video ĩno rĩ, ĩronania kairĩtu kamwe na imwana mũgwanja. Na rĩu hena ũrĩa ũramoyaga hena ũrĩa ũramoyaga video. Sana sana andũ ũraigua makiuga nĩ ciĩtagwo atĩa? Ciĩtagwo pornography. So andũ aya nĩ kũ act mara-act aga pornography tondũ hena mũndũ ũramoyaga video. So na ũngĩrora video ĩno rĩ, kairĩtu karĩa ge gĩko-inĩ gĩkĩ rĩ, kairĩtu gaka nĩ ta kũnyitwo karanyitagwo kĩa hinya, kana nĩ ta kũnyitwo karanyitagwo kĩa hinya. Nĩ analyze video yothe tondũ harĩ imwana icio mũgwanja rĩ, kairĩtu karĩ na imwana igĩrĩ. Twĩ hamwe. He kĩmwana kĩrarĩ na gũkũ mbere na kĩmwana kĩu kĩngĩ kĩrarĩ na gũkũ thutha, na rĩu mũirĩtu e gatagatĩ. Na rĩu hena angĩ maranyitaga mũirĩtu ũcio magũrũ, hena ũrĩa ũroya video na hena angĩ metereire arĩa me harĩa he mũirĩtu marĩkie ũrĩa mararĩkia nao nĩgetha macoke. Twĩ hamwe nginya hau. No ũngĩrora thĩinĩ wa video ĩno rĩ, nĩ ũkuona mũirĩtu ũyũ wĩ gĩko-inĩ gĩkĩ rĩ, ti ta kwenda arendaga gũkorwo gĩko-inĩ kĩu. Tondũ ũngĩtua kũrora, nĩwona mũirĩtu ũcio ena marũrũ, ena machungu, nĩ mũirĩtu ũraigua nginya ruo, nĩ mũirĩtu ũraugĩrĩria, nĩ mũirĩtu ũrauga nginya mbu. Koguo no hakorwo hena possibility mũirĩtu ũyũ rĩ, ti kwenda arendaga gũkorwo gĩko-inĩ kĩu, nĩ gũbocwo arabocirwo rĩngĩ gũkorwo gĩko-inĩ kĩu. Na andũ arĩa mararuta wĩra ũcio kana andũ arĩa maroyagwo video-inĩ ĩyo, arĩa maroyanaga na arĩa maroyagwo magĩka gĩko kĩu rĩ, ũngĩrora nĩ imwana nini. Nĩ age ya kuma mĩaka 21 to 27 mararĩ njĩra hau ũguo, ĩyo nĩyo mĩaka yao 21 to 27. Na ũgakora andũ ta acio rĩ, matiretigĩra ona thengia ya gwĩka maũndũ macio mothe rĩ, matiretigĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩgĩkoragwo na andũ. Tondũ gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ ũmwe nĩ aracio nĩ andũ mũgwanja rita rĩmwe. Na mũtiĩthimĩte. Koguo harĩa gĩko-inĩ kĩrĩa onokorwo no gwĩkenia marekenagia rĩ, harĩa no marogote mĩrimũ mĩũru mũno. Na rekei ndĩmwĩre, anake arĩa marakorirwo makĩruta wĩra ũrĩa rĩ, aya matua ma tondũ ndĩrakĩigua nĩ kũrerĩkana kwĩna erĩ manyitirwo. Ũrĩa mwoi wa thenema ĩyo na mwanake ũngĩ. Matua gũtwarwo igoti-inĩ, kĩoho kĩao ndigwĩciria nĩ gĩkũnyihĩria mĩaka 20 nĩ ũndũ wa gwĩka gĩko kĩu marekire. Na nĩ gĩko gĩtarĩ kĩega, nĩ gĩko kĩa magigi, na ingĩenda ona acio angĩ marakorirwo magĩka gĩko kĩu, nao makorwo makĩoerwo ikinya, makorwo magĩcaranio nao, nao mathiĩ thĩiniĩ. Na ti wega gũkoragwo andũ makĩruta wĩra ũcio. Na sana sana kaũndũ karĩa gatũmĩte youths kana mbeũ njĩthĩ makorwo makĩingĩra thĩiniĩ wa maũndũ maya ma pornography nĩ gũkorwo gũtirĩ na wĩra, makona no mathũkũmire na nyamũ icio. Ta rĩu ũngĩtuĩria, ĩ ũngĩka kaũthuthuria waku kidogo, no ũkore ona nyamũ icio nĩ mũndũ ũngĩ marendagĩria, cira leak. No gũkorwo kũringana na mwĩcirĩrie wakwa, no gũkorwo nĩ kwendia marendagia. Na rĩngĩ biacara ĩyo nĩ ti hingo mambia, no gũkorwo nĩ kaũndũ matũrĩte mamenyerete. Na sana sana mendagĩria ta athũngũ, mũkamenderia magekĩra website-inĩ ciao. Athũngũ magathũkũma mwena ũcio, nawe magagũikĩria kĩrĩa maragũikĩria. Hau no hakorwo hena kaũndũ ta kau hihi kũringana na niĩ. No ndeto ĩngĩ akenya mareyũria nĩ rĩrĩ, nĩkĩ mũirĩtu ũrĩa ũrekirwo gĩko kĩu nĩkĩ atarĩ areyumĩria? No hakorwo hihi we nĩ kwenda arendaga gũkorwo gĩko-inĩ kĩu. Tondũ angĩkorwo hihi ndarakĩendaga rĩ, thaa ici nĩ angĩyumĩrĩtie. Wa kerĩ, no korwo hihi nĩ araigua e guilty mũno kumĩra mũingĩ-inĩ kana gwĩtwara borithi kuga ĩĩ nĩma nĩ ndĩrekirwo gĩko kĩu. Na no akorwo ena guoya mũno wa kumĩra mũingĩ-inĩ na gũthiĩ kuga niĩ nĩ niĩ mũranyonire thinema-inĩ ĩyo ĩ, na nĩ ndĩrakoragwo ngĩkwo gĩko kĩu. Mwĩroreri, reke ngũtigĩre hau, ũkorwo nawe ũgĩtũhe mawoni maku, uge atĩrĩrĩ, kũringana nawe rĩ, nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ makorwo makĩgerera tũcĩra ta tũu? Nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ megerererie maũndũ ma kũmatwara igoti-inĩ? Korwo ũgĩtwandĩkĩra hau thĩ na nĩngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cianyu. Ngĩkiumĩranie ngagĩtwo o rĩngĩ Wandua wa Mwangi. Na ĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere wagĩtuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, tuĩka wa kũhihinya button ĩyo yandĩkĩtwo subscribe, nĩgetha hingo ciothe tũgĩkĩra thinema ũgakoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩroreri, twĩrĩgane.